Kutus Kirinyaga nĩatũnganire na marakara ma aikari a itũra rĩrĩ thutha wake kũiya nduthi na kũgeria gwĩthara. Kutus na customer ndakoreria mundu akihurwo ni mombu ndoriria niki tondu ni ndikuĩ niki gwatuĩka ni bikibiki enguĩte kurakara kwa andu kuringana ndoria tondu ni ndiuma ndigũkinya nyuma ndigũikaranga ndakoreria agĩcinwo rĩ andu marakaria ni undu wa kuua ati bikibiki kwĩ mũthenya. Magerio make ma kũra maringire ihiga kahinda kanini thutha wa gĩko kĩu kuona atĩ atwarithia a nduthi nĩmamumire thutha na ihenya na kũmũrigicĩria kũrĩa mamũnyitire na marũrũ maingĩ na kũmũtandĩka. Mũici egũteng'eretio kuma Kutusi stage ekũgeretie kũiya kibikibi na kwa Ngai mwega andũ a bikibiki arĩa mekũmũbuatĩte mamũrigicĩria na mamũnyita mamũtandĩka. Thutha wa kũmũtandĩka gwa kahinda kanene nĩmageririe kũmũgwatia mwaki no matinahota kũmũraga kuona atĩ thigari nĩcikinyire na kũmũhonokia kumana na marũrũ ma andũ aya kũrĩa mathire nake ceceni-inĩ ya borithi. Macoka mamũcina no ndenakua tondu borithi nĩciahota kũmuokoa na ciathiĩ nake. Aikari aya nĩmorĩtie thirikari ĩmahe ũgitĩri mũrũmu kuona atĩ ciĩko ici iria irahanĩka mathaa ma ũtukũ rĩrĩa andũ makomete cia ũici wa nduthi na mahiũ nĩciongererekete mũno makĩria na nĩ iramatwara hathara nene. Gũkoretwo na ũici mũno mũno wa bikibiki na andũ nĩmakoretwo na marakara maingĩ nĩ ũndũ wa ũici ũcio tondu nĩ ũici ũtwarĩte anake aingĩ hathara. Mwanake aragũra bikibiki ataikarĩte nayo mũno ũkona nĩ yathiĩ. Kwa security inakuanga sini juu usiku watu wararangi juu ya wizi wa ng'ombe na mbuzi hapa Kirinyaga. Oho nĩmorĩtie andũ ethĩ matige kwĩrirĩria mbeca cia naihenya kuona atĩ merirĩria mau nĩmo maracũngĩrĩria ũici kũingĩha. Mamorĩtie kũhũthĩra moko mao hamwe na hinya wao kwĩyethera mbeca ciao iria irĩ na kĩhoto. Kuga atĩrĩ njeci nĩ ĩgerie kũruta wĩra ĩtĩkaruta wĩrĩ tarĩu mũndũ anginya kamacini gaka gakwa tarĩu gaka nĩko gatũmaga ngage mbeca maga kũruta wĩra to leo nĩrona we. Ngĩribotera Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangari wa Njũgũna.